Miarino ya Atongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta agĩũkĩrĩra munini wake akiuga nĩ amũtiganĩirie na wĩra wake ũkoretwo ũrĩ gũcogera mũingĩ nĩ thiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni ngũrani kuma kũrĩ atongoria kũndũ gũtiganĩte. Atongoria ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ mateteire Ruto gũkũ makiuga ndabatiĩ kuorotwo kuna mawĩra marĩa arĩ namo itĩna-inĩ rĩa mbere rĩa thirikari ya Jubilee macokire kuneanwo kuri minister wa ugiteri wa thĩinĩ Dagĩtarĩ Fred Matiang'i. Don't worry, Mr. President. There is no problem. Our Kenya ni wabelieve. It's only 3 months. Our Kenya wako na solution to all these problems. Our Kenya wataamuka mapema. Wachague serikali mpya ambayo inajali maslahi ya watu. Ihinda-inĩ rĩu atongoria ya nareme kwaragia hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma mwana wa ũrĩa warĩ seneta wa Machakos Johnston Muthama maugĩte no megũthiĩ na mbere kũria president ciũria cia nĩkĩ gĩtũmĩte mũrigo wa ngarama ya mũtũrĩre ũritũhĩre ya Kenya kuna nĩwe ũrĩ kĩbara-inĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri. Tunasema elections ya 2022 itakuwa ni ya kumaliza madharau kwa Kenya na kuheshimu mtoto wa mwananchi wa kawaida. Rais, tunakuomba kuwa muungwana, kuwa mtu ya kuongea ukweli, kwa sababu wewe ni kiongozi na watoto wanaangalia TV. William Ruto bado toroka wewe ulimfukuza kwa serikali. Uliandika executive order 2019 January. Ukatoa kazi yote ya Ruto ukapatia Fred Matiang'i wakiwa na Karaja Kibicho. Ukarudi ukatafuta hii mzee kitendawili ukasema ndio advisor yako. Bei ya kila kitu imepanda. Sasa unasema usiulizwe, unataka tuulize nani? No wakiaria ari mwena wa Gĩbĩra kaunti-inĩ ya Nairobi, muhuranĩri wa gĩturwa kĩa president na tigiti wa kĩama gĩa Safina Jimmy Wanjigi nĩ ũrĩtie president na munini wake matige mũthako wa njorotano na metĩkĩre kwĩra Kenya harĩa thĩna waingĩrĩire. Rais Kenyatta, una miezi 3 uende nyumbani. Vile unazungumza unatuambia sisi wote ya kwamba umekubali shida iko kwa nchi. Wanjigi augĩte atongoria yerĩ hamwe na mũtongoria wa UDA Raila Odinga marĩ na ciũria mabatiĩ gũcokeria Kenya cia kĩrĩa gĩtũmĩte wonjoria wa bũrũri ũthiĩ na mbere gũthingitha. We enda pole pole, uende bila hasira kwa mtu, bila Kibaki alienda, bila Moi alienda. Ustaafu vizuri uende. Maya magĩthiaga na mbere na warũmĩrĩria Odinga nĩ morĩtie Ruto eherie gĩturwa-inĩ gĩake ũrĩo nĩguo president ethe mũndũ ũngĩ wa kũrĩkĩrĩria wĩra wa bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩa rĩtigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene. Mwambia Ruto lazima mpatie Rais Uhuru heshima. Ruto must respect the president of the Republic of Kenya. He cannot undermine the authority of the President of the Republic of Kenya. O ũrĩa gĩthurano kĩnene kĩrakuhĩrĩria noguo atongoria marang'ethanĩra hatarĩ gwĩtigĩrana, o mũndũ arongoreirie kwĩyaka na kũmatha kura nyingĩ o ta ũrĩa kwahoteka kuma kũrĩ mũingĩ meharĩria-inĩ ma tarĩki 9 mweri wa kanana. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.